sana. Oyeza Kanunga Sisters, ngoma ndio hiyo. Rito Mashokio Masi Syria. Inake unaka waini tembelea mweleta onage hoke nanda. Onasoke mara ngionathi. Ya gira gukua. Ya mutindikite muno. Inake agacoka raundi na kamera wewe. Tirele ya tene riu. Uliniona usiku wewe. Naweza kukuweka kwangu. Utanijiju. Hey. Alijuga kaende katambe mundu regura gikuhe horo wa gathura no ria gathura acokire kwa after 15 years aranjira we nake acokire kwa thutha miaka 7 nake nikiekite ucio na ndari ati undu munene uria ekite undu uria munene watumire ore kwao ri ni ithe kwenda kumuraga baba o tu kwenda tu kumuraga yes ekite ate ndondo na ngikora ate ikarite ugwithia akienda kumuraga ona ndari undu munene ekite mwanake ucio ngiciria nie hakwa no uria irigo rigikoragwo kuria mugunda na igacoka igakorwo atiriri irigo riu riarikia gwika atiri riagiciria gituika ni ria ciara ri ni hari ati nyoni yokire nekirekeria matumbe hau no anyita nekiambiriria kurerera ki matumbe hau na igituika ndi gukomereria na igituika ni ekatia ni aturikia na boy eno ri kana muhai wa horo uyu ri ita utinda ngenda kumugweta toranji ndikake mugwete ritwa ri one of the fine days baba wari o hau ri akirwo ni nyina atiriri aikuruke kiandai ateme karigo ke hau na akirwo ni kariku uria wiragwo ni gathumo ngagatu nuona iguria muthemba ucio ni gathumo ngagatu nuona uikuruke kianda uthie wike atia uteme riu awe aikuruka ni aikurukire hau kianda tondu mugunda wakire o hau ri ate kumenya agitiga gathumo ate agitema irigo riria riari na ki na kanyanyoni na nyoni akite akomereirie ki twana twayo tucui twayo wanyita na akigira irigo kiande ki atia ainukie ari igathi akira nyina atiriri ona ni haimana tunyoni no wanyita o tunini na nyina anyona ndeka atia ni ora ati baba wao agucirie ruhiu ndakumuragira tunyoni athezo kire muthie thutha miake ndarigirie thukuru nake ndagienderega ati ithe aigire ati no warekete nyoni irekeria hau akagitara no warekete akagitara ndirona no wamehete itagwo kei wegitio no wahete nyoni o wegitio ne nginyagia kagitara no areka atia no arona na akirutanirie ikirekia matumbe no areka atia no arona koguo nginyagia turikia twana no areka atia we acoke uthie uteme irigo riu na tutiri ogutumitwo acokire after 7 years ati aria maikurukanire na baba we na ruhiu ri haria maikurukaneirie guo ri na ithe ena ruhiu tondu ithe ari na ruhiu ri ati na niamuikeirie ruhiu rukimuhitia rugioka rugerete haha kiande-ini rugika ati haria mbere rukigwa rugithecereria haria mbere na akiringirira ri ithe akimwira ndakana muone we ndikana kuona guku ringi nake akimenya ndukananyone ninguthie tondu atene ona ori agianduria nyoni na gitara ndira ndui ati nikenda kuingatira mwana na ruhiu amuingatire ati andu ameku matikinyita kugo ngo no matiki understand ati baba nyina kuingata na ruhiu matiki understand ne kuga ati oguo no kuingata na ruhiu ucio aranjiririe atiriri ati ona kavoji wa momorete nyumba nie nde gutema irigo tworanirwo nao 7 years gutema irigo tu ateithia kiraga kaiga hapana it is very wrong ni uru muno kai mundu ucio be atakuonaga ona ciumbe cia Ngai na nie nyoni iyo one atiriri nyoni iyo nginya giuka gwaka hau nie no ndiramiona na ndiameingatire igiuka kirekeria matumbe hau nie no ndireka atia no ndiramiona na ndiamioririe iraturikia twana tucui twayo
na no ndirameona we atuike we niwe Ngai yeye ni Mungu yes yeye ni Mungu niki kari mundu hana atia wathie guthungia uikaro wa nyamu iria ingi amuigirie ruhiu rukihituka uguru githecerera kou yes na mona ndira after 7 years irathire kumurora rwara yakira ndiriga yes tene na ndakiguaga andu mundu ni akigatagwo ndu wa gukihira na nginya ihu ukaigatwo kwanyu ri korio ni giconoko kia muthemba uriku warehe guku ni mucie wao ni family yao riu ndiumagira atia thuri-ini ukona baba wanyu agucia tarimbo kana kuroba wakurira hau uri andu aingi guku andu aya mena miaka 50 hau around 50 ask them mundu agira kurengia form 4 niki ewe hugwe kuona ndorire mucie nie ni baba ngutaga nie ndaraire njohetwo moko guo agacoka ngohoitara na ngijikia nduramu na mai ajigitie nduramu na mai no those guys were criminals no tondu andu aingi iko ni maregagira kindu form 3 yes form 2 form 3 kana akorwo mundu anaregera class 7 arikia 8 athie secondary arikia guthie secondary kana athie secondary aregere form 3 ukaigua ni arega na mostly aingi ndakure kuicagi gwitu aingi marandaga gikomba ugakora babanyu hwaini akinora ruhiu yes kiuga miruri no yaranora kamuria muthe karwatuha baba karwatuha kwero rutuite muno ruru kondo yananorera we aranorera yani go kondo muthire ko yaigwa ngengwire na waguceria hau waguceria hau yes kio githoma mukarikaniria na kio hau na kwanyu ugacoka December yake tuta miaka 3-5 ndio niguo gacoka yes wina kirendio kinene muno wina indo kumonia ri we sawa we to kwani na opportunities we sawa kuria baba yuri ngwire andu ni maraikata by the way ono ngiuria andu aingi yes mundu uigua akwire ndiarikirie thukuru na bana ni ndari uhoro wa school fees kana tondu na gukia na school fees yari hago ina kuri ri most of the time waiguaga ni farakano ni baba twahitanirie ni twahitanirie na muthe na akenda kunjuraga na kingi no iguaga story yo akenda gwika atia kunjuraga ukaigua aikirie itimo rigithecerera muramba-ini wa kiria wa irigu ajikeitie itimo na oigwa mundu na ni ndakurira hau athire ndacokira kuu ndina family andari form 2 ora mundu aiguire story ya batiri wa Janet akijira atiri ora ni ndathire mbeca ciakwa cia kurua yes ndathire kuririra kuu studio turi ingi ere batiri wa Janet bariragira guko na wakirumba ati tondu batiri no ethire mbeca cia kurua wakirumba ri ndanyitaga ni ati uguo ndiona ndariga wararirio niki it was not a crime by then anone morire meihi ngombe ci yes and you had to run yes tondu na kamuthi ucio na karibu ni urona pio ni gukuraga arenda gukuraga no maithe macio nao ri ndui na wale marerire yes ni andu matari na touch na ki na family tondu mareretwo maithe macio no mareretwo ni andu aria mari mbara-ini aria mahonokire yes wanyita riu rari horo wa mundu aimira kuma githaka aikarite githaka miaka 9 na miaka 10 niwe woka ati aranungo mbara ona tha icio yes na ringi ona ena nginya rithathi kuguru wanyita riu ni ararigwo what you are talking about ati horo wa family unit ya gado ndari ku by the way he was no longer there koguo marerirwo ni andu very tungiuga atia andu ona mari arwaru mari arwaru andu acio aria mamareri ngoro ciao ciarĩ ndwaru mari arwaru nio mamare nginya meciria wa very sick tondu mundu muigite thiini wa situation ite ya mbara ri na angi magatwarwo baba na kuria kunge they came back no horo ithamirio nuona riu na they came back na riu wacoka ati niwe uramurera ati ucio ni baba wanyu ri agikoragwo murutaki kwa njoregete kuigua watho
arigagwo nĩ ta we wĩ ta kĩwe na we araririkana we arakoragwo rungu rwa watho erwo nĩ gũkaba erwo nĩ kũritiriti yes he knew all those things koguo akũringaga akenda gũkũraga rĩu nao rĩ marerirwo nĩ andũ arwaru rĩu nao mokire by the way nĩ imagine mũndũ ayũ kũra igego na buraithi atĩ tondũ tu atĩ nĩ ũrarega nĩ rĩrathiĩ kũmera hũmĩ andå arä nä moä å mä nä ndå magätwaragwo thibitarä ona kä kä oneka terenda kumä ra rä ätwaragwo thibitarä na magego nginya magacokio raini ihingo atä wokaga igego nä rä inaini rä warega kuga nä å regete kuga igego nä rä rainaina akona nä rä ramera hå mi å gathitangwo atä rä rahå rä rahå mi å kaigua thathiä kå rä a kwa wanjoroge å mwä re arebu raithi å kohona mä ganda acokaga gũkinya gĩthũri na iru agũkinya gĩthũri na iru nĩrawathamia kanua akũrathamia kanua ũkarega akũhũra nguci ya nda ũgathamia rĩu no those guys were maniac those were maniacs wathamia kanua kĩa hinya na no kĩo by the arakira akaigua atĩ nĩ ũtemire irigũ rĩna nyoni akarigwo nĩ ũtemire kotahũthagĩra hakiri ciaku wega ndĩrona atĩ nginya nyoni ĩyo ĩgĩaka nĩndĩronaga ndĩronaga ningĩ marigũ nĩ mau akũri akoragia we karĩ we Ngai werwo ũteme irigũ rĩrĩ ũhĩtanirie atĩa wathiĩ gũtema rĩrĩa atĩ rĩna nyoni no goka ũkeigithia thĩ ũkĩraga mamu wanyu atĩ onire atĩ agucia rũhiũ na thuri acio ndiũra maikaraga nguĩ na rũhiũ throughout ngĩndamenya maikaraga na rũhiũ throughout makoragwo kwĩna rũhiũ throughout hingo ciothe mũciĩ ndabataraga na ruo rwake rũtiahutagio nĩ mũndũ ũngĩ ne mũciĩ na ikara thĩ rũhiũ rwĩ hau the wakiras those guys smelt blood kamanuka gotha kame